Kĩrĩa kĩagĩra mũno gau nĩ karĩa gaka njĩra mũtumia ahũra komere thĩinĩ kangĩiyo rĩ gakora gatikĩhũra ũrĩ moko make wagũrĩtwo gwaka Seattle America nĩ America Seattle nĩ ũrĩyagĩte kega mũno gatianĩkagwo nja kangĩiyo ndĩrenda tũtikanyitwo nĩ cirithania kũrĩa tũtarĩkĩtie wĩre mwĩroreri ũhoro wĩgiĩ maũndũ marĩa makoretwo magĩthiĩ na mbere ũmĩrĩria mwĩroreri mwĩre ndagagĩkue ngoro kũrĩa andũ marakarĩte mũno ngĩthiĩ Facebook ũkora andũ no kurumana mararumana waria kaũndũ rĩngĩ na numa na thĩna ũgakora rĩngĩ no atũngio irumi andũ nĩ arakaru mũno no nĩ kwenda komera atĩrĩrĩ mamũtikamake mwĩyũmĩrĩrie tu na mũrĩa irio mũbũne ũndũ wa mbere kĩrĩa kĩhotaga marakarari nĩ kwamba kũrĩa irio ũkabũna wona wabũna ndaina kĩndũ ĩtĩrumanaga mũno ng'aragu nĩ ĩtũmaga andũ na reke ndĩmwĩre mũtikamake na mwĩyũmĩrĩrie maũndũ maya no megũthira ũritũ no ũgũthira na no gũkwagĩra haya mahe namba yaku ya thimũ no mere kana no ũraina kana maũndũ mathiĩte atĩa nĩgetha tũthiĩ igoti-inĩ no ndĩra atĩ igoti-inĩ no tiwe tũratũ magĩte ndarigwo atĩrĩrĩ ndagĩkwo mũndũ atitangĩte gĩthiĩ ndanyitwo nĩ borithi ndanyitwo nĩ borithi ndĩ na kũu gwitũ Mwea aya mariũngariũngaga ũguo ngĩtua nĩ ndĩrathua ndetuire ũguo we kinyana kwani uko na mguu mfupi hata naanguka epilepsy akachira kwenda kabisa ala ndaumĩrĩre ndarũgamagira kĩrĩa rĩu namba yakwa ya thimũ nĩ 0724 750 0724 750 0724 750. Thank you. Thank you muno makienje makuhurira thimũ mũgũkĩaranĩria wena nĩ ngwenda makũheagĩra MC na makũhe na njĩra nene nĩ tondũ wa kĩyo gĩaku. Thank you. Thank you. Hau nĩ tũgũkinyia na nĩgetha